eno ri no eno no me ni irathecwo gwini eno ne atari rathecwo ni ambe rutwo nguha mihure ndawa yao na ya ng'ombe ya ndere togo ni uria ni kagure acerete uko gwakwa muthenya ungi ndenda atiriri akoro ni kuhoteke yambe thecwo to ni irathecwo ni uraigura ya wa ciko irarumire mundu arathi thibitari ararehirwo ngiricio atiriri ithano ya wakaro ri ya inde wakaro wa muturi irarumire funda iraguruka Ngai ciana ihingirwo ciana ihingirwo ni ndarere kore tondu eno riu iratumire nginya thoreke kageti haria nie ndekoroma mundu ngirigano ngirutira mundu ku ndwe nayo wikara kimusike hana ugo paraganya ona hatire nginya na gutihuragwo huti thaa cia migunda na cia kubanga mucio ri rutako ngukuragia atiriri ni tugomere rugendo ruru ni ndikamutwara sitampeleka already ni rafangite uguo ni ndicuranitie reke ngwire ngeyuria atiriri ina ritura ringi ndora u ringiuga atari tigana itura tie wikaraga maica maku na itura na mambururi tigana mo ucio ni uguruki guo ni ndakanjire hau oria kwaniriirwo kanitha-ini kahaki athiagwa itonga gwitu atheni tutionaga andu oria kwaniriirwo kanitha-ini kwanja na ndiete muthenya ucio ndiakihothire ndaumire cwi ndakahitithanie enyurirwo hau ino wanjikira hinya ndakwira nani ndiraruta ona kihi ona ki ndakwira ndaugiria atiriri kwanja kuringana uria wakwa giuka uyu mwana wakwa akigura na ri no igura ndeto iria ririe ati aigereire atumia ati ndaugira ati sukari no wahithwo no wahithire sukari gwakwa nitakeigua maundu mate no waumire na ndeto icio ti oguo gutagutire sukari worete kahe sukari worete ithe ti guthokeria iruga sukari worete ku ati ndauga atumia aria othe mekorokete kirokora marugire cai na matiga maruga ucuru ati ndawire na sukari ati waria rugia ati mahithie sukari guthokeria iruga riagaga irio guo na atumia ndathaithaga ai no ndingikimenya to ndakire kuria kwa memba hindi ndiagikonyorete ngahana karithi wa ngure wa mwanani ona ndukamuhithe mwire ni hau gite giakwa ni ahe andu angi asa no twatira micemanio ni makamenya mundu to nginya uge twatira micemanio twage guka na kiri andu matwikire andu aria angi mari kuanaga uria mekwenda mathiaga ura ikonyete hia riu ri ni wakeigua kou gathie ndi mukuo ndigakinya wina mugeni wauma kona ngui ikome ino ngui na akwa ndiriaga andu a muthemba uyu ndiriaga atumia ndiriaga andu a Ngai ni andu a Ngai ndigitikira kegeithia wa shaitani karibu ni muceri guku no Ngai ndwiregete worire kuna muthuri ni aikare na hau ndio guku to wira wa Ngai ndirakiruta ni ahoni njitikagia biu ni ahonokire biu inyo na atari theru ti theru ona itharire we muhonoku na kuma honokere keigi mwire ni maundu maria Ngai anyonete aya ngakua ri nuonete mbia riu ona guka guku ri ni atire mwana menyereria arega ona guku uguo ndoka ri tika no maguru ma ndiraigua no kundwara marandwara no kundwara ndumenyaga kuri urathi utongoretie ni roho niguo riu ona tigo uguo ngetikia ni roho ra ndongoria we riu ni tondu riri ndwitikitie riu hau ukinyete ndikiriria jikarite uguo ri na ngirite uguo na tikurota tondu kiuma toro muthenya kana utuku ngaigua atiriri ati ngaigua nderwa araga ni guka tsunami riu ngaribo abotige kereke ati agata ndirarigia ngaka tekorarigia kurigia ku tigo ndirakiria kuingira marigo ni kurigia atia ngoria niki kurigia atia kurigia kuingira ku tiga andu tige ndagika ya muico uguo ri wetoro higuo ndiri toro ndari toro ndaiva tikurota riu kumbe nini ni ndiraigua ati tari kurigia ndirarigia ngarigo one ti gwaku we warigia tondu ne ukite mbere we ni warigia Ngai we horoho-ini biu ino ni warigia uka guku riu ri ndetwari haha Ngai kumbe ritwa ri ndiraigua kurigia ti kurigia niki ni kurigithio warigia ngitagwo harigia ni hakuweka ni na rengi riu ri ni ndiraigua reke ngwire akakuga
uga uria wikaga utuku acha riu ungiuka ri nigo no ndaigo magoro no ngikate Ngoroka kwa nani kakio reke ngitikire kindware karibuni wakore nyerete ageni riu ri ndakinyo haha ri haha nja ni rodero letwa luria kabiu waligia na tope ni tope nini Ngai ni ugukunurwo niwe ndingĩreke gĩkwĩre ndio maguta na rũhĩa nĩ kũruta wĩra wa Ngai no reke gĩkwĩre nĩ mũrĩ hunjagia nake nĩ nyonaga ta hangĩkorwo haritũ kidogo rĩu rĩ nĩ nyonaga no ndĩrute Ngai angĩethana niĩ njugaga wĩra wa Ngai no ndute na niĩ ingĩcemanagia nginya na ngoma ũguo niĩ no ndĩmĩhũre mategeta ma ngoma ũrĩa nĩ nyendete gwathĩka mũno nwekaga nĩ kũrehe ndũmĩrĩri ũrandoka niĩ nyendaga gwathĩka tondũ ũngĩaga gwathĩka nĩ ũgũcinwo tukũ toro rĩu rĩ ndarĩu ndakinya rĩo ithi kumbe kĩ nĩ wa mũbango ũguo ithi kumbe nĩ warigia na toperie matuĩke kĩndũ kĩ ũguo arauga atĩa tũhunjagie one tũhunjagie nawe ai na ndaigua kĩmĩka wani waigua kĩndũ ta mĩmbaja no konyua kidogo kana nĩkĩ Okay, atĩrĩrĩ ona harĩa hathiaga nĩ rĩrĩ no mũigua ũguo no tiguo tondũ rĩu rĩ nĩwana rĩu njĩtĩtwo kũhunjia na kwĩra andũ ũhoro na rĩmwe nĩ njĩragwo atĩrĩrĩ ona mba njĩke atĩa thiĩ hunjie unjie nginya mba rĩu nganunga kĩ kwanza kũndũ kuo kwendwa hunjia rĩu werĩ tareke ngũrie we rĩu nĩ njohi ũnyuĩte kana nĩ mwĩrĩ ũtethambĩte uranunga njohi wa gwĩthamba rĩu kuna nduga rĩrĩ warigia maũndũ marĩkũ thiĩ ti warigia warigia rĩu rĩ haha ĩtiguo ũyũ nĩ tope ũyũ nĩ warigi tũhunjagie nawe rĩu rĩ hakũhunjia ndagwetete no rĩu nĩ harokĩra ũyũ ndiramũnyita kwa mbere rĩ ndekugĩte kĩndũ kĩmwe atĩa nĩ mũthuri na mũtumia nĩ haha katigua roho arauga rĩu twero kĩndũ kĩmwe rĩ ithuĩ tiguo na wandũ wenda mwana waku gatĩ gũtuĩka nĩ kũhunjia aca we ndũranyita tope arauga atĩrĩrĩ warigia na tope rĩ no mahunjagie me hamwe mahikanie na manyitithanĩtio hamwe no manyitithanio no nĩ Ngai na njĩra nguhĩ ũratwĩra atĩa niĩ ndikathiĩ mwaragia no ndige nĩ ndeto ici maandĩko maugaga atĩrĩrĩ nake Ngai arĩa anyitithanĩtio andũ erĩ magatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ gũtirĩ mũndũ batiĩ gwĩka atĩa no ũranyitithanio na ndakwa nĩ kĩhiko kanjĩra ũgũrũka ĩno reke ngĩkwĩre gĩcokerie Ngai ngathana nĩ wona mũthuri Ngai ũcio mũraria nake ti geria etha Ngai ũrĩa niĩ hoyaga ti niĩ tondũ niĩ kwa ndiĩ ndenda arũme airũ thikĩrĩria niĩ ndiĩ ndenda arũme airũ wanaume ni wa brown rĩu ratakĩrĩ niĩ arũme erũ arũme araihu anene rĩu rĩ nĩ ndĩraigua na ti niĩ niĩ nĩ gwathĩka nĩ ũrande rĩu rĩ ona rĩa twarũgamaga kũrĩa ithabu-inĩ rĩ ndakuona na thongũrũ ũyũ nĩ ũranyona na kamũndũ ta gaka kahingo rĩu wena kahingo we kangĩhinga kwa ngoma we nĩ warigia niĩ ndĩ wa tondũ ona ndĩ wĩtagwo warigia niĩ ũngĩhingia ũkĩrĩragwo mũthenya warigia na nĩ gĩthia mũhe rũgano thiĩ coka oho ĩ wĩre Ngai roho nĩ waregana ndũkanagerie roho nĩ waregana ĩ tuona ũrĩa ararũga nĩ kũregana ndũkanagerie kũrota nani tondũ niĩ ona ndiũĩ kana no ngondĩ na mũndũ tawe niĩ ngĩhiki ngĩkũhũraga o mũthenya na ngagũikia ng'ong'o we rĩu we nĩ ũrengirwo rĩ ndũthiĩ yani kama mũndũ tawe akanja no kahikia mũndũ tawe we tinie ndĩrauga mũhunjia kũyũ atakĩrĩ ndĩrauga ũguo na mũhunjia nĩ ũranunga njohi no tige maheni kũhunjia mba kwa kũnunga ũnyuĩte nginya nĩ mbakĩ kana nĩ thigara ĩrĩkũ ona kũkiuma na andũ makũnyuĩte mbakĩ wambe wĩoge we wĩ mũrĩu ona maitho mau mahana ti kũrĩo ũkwenda ngũthikia gũkũ gwakwa Njuethe ehererie maheni haha akorwo nĩ mũtumia ũrenda mwĩre nĩ nĩkĩo ũkĩte nakĩo gacaru nĩkĩo ũkĩte nakĩo nĩ ndũmĩrĩri ũngĩũka kwĩ mũtumia ũrenda onokorwo nĩ kĩroho mako matheri rekĩra ũka nakĩo nĩkĩo wĩ nakĩo ona kilo ya cukari nĩkĩo wĩ nakĩo ona igana ũngĩetha kĩndũ nĩ sawa ndũke na kĩndũ mwaragĩrĩrie we na ngoma ndũke na kĩndũ mwaragĩrĩrie nĩkĩo nje wĩkĩra mbia thitio wake okorwo wĩ nacio ndũkĩrute we nawe rĩo ruta kĩrĩa wĩ nakĩo no we nĩ gwathĩkĩra ndwambe ũrute ona nĩkĩ arathĩkĩra tondũ nĩ arĩtie rĩ na nĩ ndoka nĩ ndakwĩra niĩ mwĩra arenda warigia arenda mbia
Gathiweri wa ngai waku mwendera mbeca. Ngai acio atiriri warigia mbeca. Tondu we ni uguruka. Wakareka mundu mekana ko mane maguru. Kai. Maguru manini yo, nie hikire muthuri na maguru manini yo. Ro ithi twarigia. Ro ithi twarigia. Iwe no ngihura tatamburukia guoko. Kono ira ndagwete. Tibara. Tamburukia guoko gukunya na kana. Bare ro. Ndungimuriria. No ne mucogothi. We na kihana ndore. Ara. Gokoriria. We na kihana ndore mbia we. Ro gokoriria. Ukoreria ngire njohi. We pastor we. Iwe we hikia kuikia. Kai mukiigua atia we. Thie karuma indo. Eha thimu yaku. No umenye. Eha thimu. Eha thimu yaku we hana atia. Taikara thi, no akwira. Thimu ona ti imwe ngoragwo nayo. Tura na ngue mwe haha. Sigera haha tutare. Thimu. Eha thimu. Ndurute thimu tutare ni cigana. Mundu akuaga imwe. Kuma agi marare, tondu we ni ukire mururu ri, ugite atumia igana. Nikurinda miratina. Ko ni andra hike ni muthuri tari mururu. Wanage hike igana. Wanage hike igana kuma ogimare. Miake yo we nayo nginya guo njwire hanite ri. Ni Bible yugite guo. Hatirire gutire maundu marengarengagwo. No ko turi hano kuthie twacira ife. Rekende mwire. Mweri rwatirire ambe athie kwate. Na maiguanage na Ngai ni waigua. Ndwetwo ati ni kuri kurua kwa rume. Dokita kehunjie ndaigua tamuraga. Koguo ngatiwe. Tiwario kurehagirwo. Ngatiwe. Uria kumenya ni ukurite. Ni kuria athie. Ati roho cio weretwo maundu maria meko magirwo ni gwikwa. Uria kwiragwo ti ucio. Ai. Ndũngĩtongoria andũ we ũguo tiririri. Mũhunjia ahunjagia kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo kĩhũthĩrwo na kĩndũ mũtiga kugaga maũndũ matarĩ ho atĩ nĩ warigia waku to ti wa itũũra rĩrĩ. Wakwa Ngai. We twahikania rĩ. Ũrĩ wa gwa caitani. Nĩguo nĩ kararumana. Twahikania rĩ ũkahaga kamindo. Twahikania rĩ. Twaciarĩire itikarua. Tũtikagwe. Tie na kũrĩa gũthiĩ. Hora. Kabisa maguru mau makororetio na guku marore na kuria kwagiriire. Ungihota ate gwikira nguo cia thuti wikire na iratu cia sport. Ayu ada. Ni iriku? Ayu madi. Ti sport. Ici iratu, ngui ici ciekagirwo na kiratu gia kuhura rangi. Sport. We ndonaga ndro. Tie kuria arathie. Revival. No imagine mundu ekira nguo ta ici. Ai aretagwo kanitha revival ti horo na dini. Ti atana na dini. Nguo ciikiretwo ciekagirwo na kiratu kia ri gia kuhura rangi. Yada. Ya kuhura rangi. Ni kigiki. Liganisha. Wenda. Unafaa liganisha. Yaani unafaa liganisha unakuja kunipenda mimi. Unafaa liganisha unakuja kunipenda kwangu. Yeah. Na uthie were Ngai ucio ni ari gutuma kunduragwo ni waigua. Ni Ngai warega nawe tungĩagũtandĩka wĩtĩki. Ũyũ nĩ atũĩ ũyũ. Tarikanaga thirikari twandindĩte dramu nĩ ya Chang'aa kũrĩa. Kũrĩa kĩandutu. Nĩ gatũĩ gaka. Hai tũma ciana citũ ciũre. Nuko kena mbeca tũngĩaga kamũra. Gatirĩ wĩra haha. Ona harĩ ndethambaga. Ũndũ wa Ngai ndungata. Nĩkĩ? We. Katukata. Ala kutukata. Akata. Sarakata kota. Ndũratinangio. Ndaigua atĩrĩrĩ. Gacaru. Sharu. Niĩ ndĩratinangio. Hapana. Ati mambo yako inakataa inakataa inajifunga kwa sababu hata ukipeleka sadaka pale mbele uthiaga ukaruma mbeca hau. Ona kaba ngeuga atĩrĩrĩ. Ona kaba roho ũcio ngeuga atĩrĩrĩ. Atĩ ndirutaga taithi. Ũguo no tuge kana Wairimu na mambo yako roho inasema haifungukangi kwa sababu wewe utoangi sadaka. Utoangi utekaka ukutakaka. Harakata na mambo yenu. Tuweke atia. Wewe pesa yote umeimba kwa chachu kalaka kukaka. Unilete kuku kaka kutakataka tukuchuku. Ulete yote katakatuka.
Kanitare menya ndiete ndukagwe magwa ginya de ginya wakona tamarahi areke kigwa matori ni ale kutigela kaka wairimu hiyo pesa yote yenye hujatoa hiyo utoe 100 times miaka hiyo yote uniletee kwa kaka na unifanyie shopping he kaka ala kata kapata katu kwa kaka no ni magaginyo ge mundu araga ginya sube nyumba zoke kekire makau kirare nao tuko ndakiribu siku nilikuwa kwa mlima 40 days and 40 nights kariwa Yesu hata sina nguvu na niguo ndirona aitite guoya one mundu urehingite kuweri taka usicheze na roho halaka katuka kata kai mbeca icio ningukiruta no nie ndirona ndiona na mbia hau ha shopping ndiho haratiga nie ndiete kindu no ngitwikire kwaga kuruta ni kuiya no ku no ta kuiya wakikata wakufe aona kabange kuete kalaka kota kata nini ndrona ta ari guo ngona ta tari guo pakata katuka uragile gwika mathabu icio ni mbia ciga takataka kutaka yes gutire na oru ni ndio kuria wandigire niki kata wiki tatu Naivasha murari mahoya kana murari ki ate ndare kere makai wa matuine mahoya tatareria madamu atare ku temurari kuna Jeff we oyo umwe eno etwe nake oyo tare butu oyo umwe oyo toito toigana njahi oyo wega sure gatoma kumagira haha mbere hanini haya sawa na mbia ciaku goko gwake nduke ona gukora twi nake haha taria nake munegere thimu aria nake githe ndwari kanitha kirima ni araga kwaria nawe aratuhenia ari gutuhoera ri hathire saga taka ureciria atũrĩte atia Kaisa barare gukagure barare gukihoya kama takakachaka choko nicio ndio miliararia safari ni kule mahoya uhoretie nginya thimu kagure hadi ukasima simu tigo kwa akatika muthuri akathi safari ya Jefu waigua ngai waigua urari safari rari urari kila mtasiga na we mwene urari kila mtasiga na mwena Jeff kana ho athie ke wakie roho ke mudia roho mudia we kairetu mudia roho ni maroho magoma ma maheni ni reke maikare nitwethiire ni majeke bila kwa ni kuriga gwatiriri ni nditaire ri andika ni ha shopping na ahotire kinya go kabule kinya gatwetera kinya gekwate to gekuo kagure shopping ke gombe ona bia cika na maidia ande gukombi ona dige gukombitha ngikoro nginya ndui na cia gucoka kuma na Naivasha oiga ni mundu akuhoya mbia inukai oiga ni mundu akuhoya mbia inukai moko bena gyo mweciana muhendania wahendania ukaenjua gutire mundu ena uri weakness
ndo tutirauga emeni engi mwathani agoconera marenda no igua na nä å kwenda ndä maå ndå maitå tå raria atä rä rä atåmå rä karä mä no te karä mä no thi wambe å karengwo kä rä mä nä å remetwo mä no kå rä a ndemu-inä nä kä mona bitå kä ramå thekia ä nä ndä rakorire nona mä rä yo ä rä a ihana yothe kä enda na tondå ndä rerirwo nå nä andikå må twara gwa cibå tä kå mwä ka atä a gacaru å kå mwä ka atä na itina ciakwa ciothe hatirä kä ndå ngurumo ciaigwa mwanake å cio atå rä kirio nä nyina no harä a må rä må rä u mwanake nä å kå hotana nake nä nä å kå hotana na gå mambä ra kä nyamå kä huona kä å ndå kå må gå nda å cio andå mauga atä må rega nä tå rega mwathani agocwo amen twä na homa pena swahili furu we ndwara na kũu yes toka gwake baba yes we Yes. nyama ya ndeto yes yes baba baba aligia yes baba nĩ waigua nĩ wamenyeka nĩ warogana ndå yamba haha nä å kå imba kä ndå må gå nda usinipite moko osi mwathani agocwo amen praise the lord amen waligia niki ndatå waku kuma igårå no kuma matu-inä watå werwo nä tå gå tonga tigarä tie thikå ithatå njiare 3 days njä atä a ukue ngai tä ngue ndareherire wakwa må ndå ukue 3 days arakua na gä kuo kä rä kå ngue kana njä atä a akå gwa irima rä maä ya gacaru we teka atä rä rä ena må thuri tä igua ngoma njä må thuri wakä ena ihu wa nderu ena atä ndä na ihu må thuri wa nderu kana å tarä ihu rä a må raigaga rä a caitani mä tugo yanjä gaga ta makanga ta thikä rä ria ngwä re rä u thikä rä ria ni ndä må tå må atä we watigaria thikå icio tatu na wä rire å na Ndĩrĩrire. na wä rire ndä rire kä nawe nä å rathimä two na kana no rera må raika å cio nä ndä renda ciana niä wathimä two na kana ira ndä nacio nä hotete wega carikaä na igua Mĩaka ĩno ingĩ ciaranjia må kĩ? mwä rire tareke må nabii tå kå rie owe na ihu mwete kahä kana kairä mwä rire na rä u niä ndirerira okorwo nä mwana nä wakwa nä ndä ngå ciara gä kuo gä tigoke gwaku we å rute kä gongona kä a ciringi ngiri ithatå o mũthenya ngiri ngiri ha ithatå ngiri ithatå ngå rutä re ya kå rå gamia gä ku na hwa ngai neo nä ndä rararä rire å guo tarä te teka atä rä rä na tikä a å tera ngai ona ndå tirä kä tie kå banga mbaå ndwamba kå hurå ka tathikä rä ria ndakinye må gambo wakinye må gambo ithu tå rä aho niä hago ndä må hoi ngai na nä weka må no na nä weka wega må no nä tå kå rathimwo rauga atä rä rä å kena nä andå arä a mathikagä rä ria ndungata cia ngai å kena nä arä a macenjagia å kena nä andå arä a maiguaga kiugo na magagä ka teka atä rä rä niä ndä rendwo mbia cigana we wä nä ihu ä narä we nä gå ciara naruo atä naniä nä gå kua niä ndanakua nginya ngona nginya mbä rä ra yakwa njå kagä ra na ngamä rä mä ra na ngamä thikå ria na ngabunjabunja mathandå kå macio no igua ngiri ithatå ndå rona gwakwa niä werä we tiga itherå rä u wä narä titherå ndä narä we wakua nä å kanjä ra nä waku nä wakua we nä wetä kä wä na ihu rathimå ndå na nä kä mbireciti kå reciti mbere itå wanja kwa wä kä rete nguo icio anabi makä gä nguo njirå rä kå yå ä na Ũyũ nĩ mahiuana å guo nä må ndå wa ngai endå a ngai reke ngwä re mamenyekaga må tumia terori we he må ndå å ngä å ka kå hende tå rigå å arahunjio ngai å yå ä rä a nä njoherwa ä na kristo ä rä a å yå
Kwenda sana. Eno nĩ njohi na nyama. Eno nĩ njohi na nyama. Kiu nĩ kĩru kĩuru biũ. Koguo na nĩ kũrĩ warĩtwo. Ũyũ akĩrĩ mũrĩu. Kaci tu tihoyaga. Ngai akuonagia kĩrĩa ũrahoya. Na wĩikara hakuhĩ na ngai gũtikĩrĩra. Wewe Kasito. No gũkua. Lebe ũgũkorwo tũrĩithie ngui. Ũgetha mũndũ mũgata ũcio kahaha thomithia akarũmwo ciaro icio ciake. Atĩrĩrĩ. Haya. Ndegũthiĩte. Auma kĩoro. Nĩacoka. Roho nĩ arega. Roho nĩ waregana. Ona kata. Reke ngĩkwĩra ona video ngĩheo na kũringana na mwĩrĩ ũcio wĩnaguo. Mwĩrĩ waku nĩ mũritũ mũno. Ndũngĩhota kũrũga. Roho nĩ ũroraga mwĩrĩ. Kuna manyama munabii. Thikũ igĩrĩ. Thikũ igĩrĩ cia andũ ĩ. Cio gũkua. O nĩ mũrebi. Shindwe. O nĩ twendi. O nĩ. Ĩno nĩ rĩ. Andũ twaroko. Ĩno nĩ mbara ya mwĩrĩ. Na nĩ tũkũhũra mwĩrĩ ũcio waku. Ũhĩnje ta ithuĩ. We Peter Sisi. Roho safi. Wenda ngiri ithatũ ũrĩa njohi na ũnyue nyama kana ũrenda atĩa? Nĩ nyũmba ũtarĩhĩte. Praise the Lord. Tũtirakwĩra amen. Ĩno tũtirauga amen ĩngĩ. Mwathani egũconera marenda. No igua. Na nĩ ũkwenda ndĩna maũndũ maitũ tũraria. Atĩrĩrĩ atũkũmĩka mũndũ ũcio. Rĩrĩa karĩ mĩnũ. Tũkarĩ mĩnũ. Thiĩ wambe ũkarengwo kĩrĩmĩ. Nĩ ũremetwo mĩnũ. Kũrĩa ndemu-inĩ. Nĩkĩ mũnabii to kĩramũthekia. Mũnabii wala kũyũ. Nĩ twagũcanũka mũrata. Shindwe. Ona ithuĩ tũnyuaga njohi. Toyũ rĩ. Toro ndũraire toro. Ũrathimaga harĩa rũĩ. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Wĩki atĩa? Mwaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩno ndĩthathi kahĩa nĩ gũtũrĩka gũtirĩ ũndũ wa Ngai toĩ no igua. Na wĩra roho ndagacoke gũgũtũma gũkũ. Nĩ tũgũgũtharĩkĩra. Wĩ mũhũtu. Na mũthome Bible. Nĩ ũkũrĩa ngima mũnabii. Uga ali. Hapana, mimi nimeshiba nimesema nimeshibishwa na roho. Sisi tumesibishwa na nini? Unoretio. Na tumbo. Nao. Unasikia siku. Koko munyagio na wewe mutwe. Sisi nĩ iria cia mbarathi magũraga cio skinĩ. Siku mbili. Ena nginya no kuthutha ndwe thambĩte ikarire mũhu. Siku mbili. Ũyũ nĩ mũre. Kĩu wewe kĩrĩ we. Ũyũ nĩ mũrĩu. Jogo kĩmakia. Ekwĩreinia. Ekwĩrekanĩtie kũu baranda-inĩ cia irabu. Te siku mbili. Nĩ baranduga spirit. Wana ngũkũ. Ora nyuaga iria ndo. Wana ngũkũ ĩno. Ndena ngũrani no different this hen. Ĩno nĩ hĩnju. Muthiĩre ndona ngũkũ ĩrathiĩ. Nĩ ĩrathiĩ cenge nake nĩ mũrĩu. Reke ngĩkwĩre. Kwanja hururu cigamba gũkũ tũthiaga kwa ndagĩtarĩ a mĩciĩ. Kwa ganga. Hururu icio agamba. Nĩ ndaiguĩte kambiti. Nĩ ndathiĩ kambiti. Nĩguo kũgamba. Na reke ngĩkwĩra atĩ kwari kĩa ũru. Nona mũndũ wĩna Ngai wake ũgũra mũngĩcemania nake ũguo na akũgeithie na akwarĩrie. Ũkĩmenyaga. Ndona maitho make nĩ ma mũndũ wa bangi. Nĩ rĩrĩ nĩ kwa gũkoma nginya toro hwaĩ. Na kwa kĩrĩ Friday. Ana mathia mũgi. Oya nyua nginya ikombe. Kwenda kugonga visikape na huko. No gĩũka atĩ kwĩ ndungata cia Ngai tondũ ithuĩ twĩ ndungata ũciĩtie immediately mbia. Wewe rĩgĩte kũgĩihurĩ. Wewe nĩ rĩgĩte kũgĩihurĩ kauma. Ona ihurĩ atĩ tiga kauma. Ona kũrĩa riumaga nĩ njĩrĩgĩte ngurumo ĩyo. Tũrĩanĩirie na ngima. Kana gwatio nĩ mũndũ tũikaranĩirie ngari-inĩ. Rĩu na nĩ ndaricire ndangari tani ndĩronio nũ. Kwenda sana. Rĩu wagĩte kũruta wĩra na gĩtumia kĩna hinya. Rĩu rĩ ũkũnjĩra wĩra na moko makĩo. Gĩũke gĩtinde gĩgetha mbia. Gwatha gwacũwe. Ũkũnjĩra ũbangĩire John atĩa? John tondũ okaga gwako kũiya mĩrĩ ĩyo na agatigathiĩ kĩoro o kũu. Gwetha igata na mũhu ngoroge ndĩmũtice matiendaga ũguo. Njitĩrĩria hau igũrũ. Ngai reke ngĩkwĩre Ngai ũrĩ igũrũ. Njoke njethe kĩndũ ndienda thimiri indo ũguo njethe kĩndũ hau ũguo. Hau ona ndaitĩrĩrie thakame ya gĩthĩnjĩro. One ũguo. Agĩoka hau. Aticaga mũndũ. Agĩoka hau nĩ agetĩkia. No kwambuka. Bas nĩ ũguo. Ndegũcoka kũiya yakwa. Nĩ tũgĩre icio ingĩ mathaa nĩ mathiri. Ithuĩ no mũhaka tũhũthĩre hakiri.